Kuma thaa thita cia utuku umuthi, thogora wa maguta ni ukombatira kuringana na Ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta ERC. Maguta muthemba wa betro nimo mongereirwo na gicunji kinene gia ciringi 1.47. Super petrol will increase by 1 shilling and 47 cents per litre. Diesel will increase by 0.03 shillings per litre, while kerosene increases by 0.19 shillings per litre. Thogora uyu wambatirite thutha wa thogora wa maguta kuongerereka thoko-ini ya maguta thi yothe. The changes in this month's prices have been as a consequence of the average landed cost of imported products. Itua riri ritinakenia atwarithia a bodaboda a tauni ya Narok makiuga giki nikio kimera kiria makoragwo na wira muingi wa gukua athii. Ariu turaha thirikari tuteithie tondu uchumi ni uthukite na gutire na mbia. Asasa riu uchumi wa thukari tukuona nginya andu aria mareciragia guthie Christmas matikihota guthie. Ora customer kuraihu ningi agacoko wa mulu wa mwetia mbia iria cibatie akwira arae na 50 na ringi hau maigana riu kahinyirereka muno. Oho no maugite ati ni makoretwo na uritu hindi ya kambeini na koguo kuongererwo gwa thogora ni gukumahinyiriria muno. Wira no koretwo ukite thi tuge kuma mweri wa 8 guko nginya mweri wa Dithemba. Riu maguta kuhaimba guo mahaibite tunafinyika sana. Thogora uyu mweru ugacenjia ringi tariki 14 mweri wa Januari mwaka turorete. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muthoni wa Mukiri.